To discrimination. Martin Nyaga Wambora rĩu aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩrathamakagwo nĩ ngavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, na rĩu nĩ kuga atĩ no ngavana erĩ tu kaunti-inĩ cia Gema mathurĩtwo maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio, no magathutũkanio nĩ ngero iria o mũndũ arũgĩte. Mũthuri ũyũ wa kuma mwena wa Runyenjes akoretwo arĩ mũruti wa wĩra thirikari-inĩ kwa ihinda iraya, na mũguĩ wake wa ũteti aũgeririe mwaka-inĩ wa 2013, no aiyũkia gĩturwa kĩa ngavana wa mbere wa kaunti ya Embu atũnganire na ngerwa ya mbere mũrango-inĩ wa wabici. Mbunge ya Embu ĩrĩa ĩrĩkanaga atĩ yahũthagĩrwo nĩ andũ mendaga gĩturwa kĩa Wambora yamwagagirie kũndũ nginya yamũhagũrire. Ngucanio ĩgiĩ ũtongoria wa kaunti ya Embu yarĩ hiũ mũno ũũ atĩ ihinda-inĩ rĩmwe ũrĩa warĩ spika wa Embu Mũriũki Mate nĩerĩkanire kũnyitwo mĩgwate agĩcoka kuonekana mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, angĩ makiuga atĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ kũnyita mbaru Lenny Kivuti ngucanio-inĩ ĩno na mũbango-inĩ wa kũhagũra Martin Wambora. Rĩendekithia rĩa kũhagũra Wambora rĩakinyirio Senate na kamĩtĩ ĩrĩa yarĩthũrimaga ĩkĩona atĩ kwarĩ na itũmi njiganu cia kũinũkia Wambora. Rĩendekithia rĩrĩ rĩacokire rĩkĩiyũkio nĩ mbunge ya Senate, no Wambora ahanyũkire igoti-inĩ na rĩgĩteanĩria itua rĩa Senate, na itĩna rĩake rĩa mbere Senate ndĩatambũrire ũtongoria wake. No makũmbĩ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 nĩmo monekanaga ta mangĩathereririe meri yake. Atetagĩra gĩturwa gĩake akĩng'ethanĩra na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti na mũteti wĩ igweta mũmbunge wa gũthukio Cecily Mbarire. Ithurano-inĩ cia wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩaihũirwo nĩ thogothogo, Wambora erirwo atĩ nĩaicĩrire, no mũthia-inĩ acokire akĩheo tigiti. Gĩthurano-inĩ ang'ethanire na Kivuti ũrĩa werũgamirie na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Gĩthurano-inĩ kĩu Wambora nĩwe wahotanire, no Kivuti ũrĩa ũtaiganĩire agĩtetia ũhotani wake na agĩthiĩ igoti-inĩ rĩnene rĩrĩa rĩateanĩirie ũhotani wa Wambora. Wambora ahanyũkire igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko mwena wa Nyĩrĩ, na itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa cira ũcio jaji ũmwe akiuga atĩ gatagatĩ ka Wambora na Kivuti he mũndũ wageragia kũmũhaka. Jaji ũcio yeheririe, no arĩa moire cira ũcio mateanĩire itua rĩa igoti inene na makĩhe Wambora ũhotani. Mwaka mũgima wa itĩna rĩake rĩa kerĩ aũhũthĩrĩte agĩtetera ũhotani wake, na mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ igoti itũgĩru rĩmũhete kanya ga kũhũmũka na itua rĩarĩo rĩrĩa rĩtangĩcokio riko riugĩte atĩ Martin Nyaga Wambora nĩwe wahotanire mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa ngavana wa Embu mwaka-inĩ wa 2017. Mũico mũico mũthuri ũrĩa wĩ mĩoyo kenda ũteti-inĩ nĩahetwo rũtha rwa gũikarĩra gĩturwa kĩa ngavana wa kaunti ya Embu na Merĩ, na aroiga atĩ ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa gũkũngũĩra, rũciũ wĩra wambĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.